Muingi wa kaunti ya Kiambu riu ni ukuhumuka kumana na mathina maria makoretwo magitungana namo thibitari-ini cia kaunti iyo ta wagi wa dawa o undu umwe na wagi wa motungata. Ũũ nĩ thutha wa thirikari ya Kiambu kũhanyũkia waki wa thibitari igiri cia gĩkĩro kĩa level 4 iria ni hamwe na ya Wangigĩ na ĩngĩ ya Tigoni, ũndũ ũrĩa gavana wa kaunti ĩno James Nyoro augĩte merĩgĩrĩirwo kũhingũra mweri-inĩ wa kana mwaka ũyũ. You can see the construction behind us is at an advanced stage. What we would want is to work closely with the contractors both here Wangigĩ and Tigoni. We work closely with them so that we can hasten the process of completing the structure. Kũringana nake itanya rĩa ũinene nĩ kũnyihia mũhatĩkano thĩinĩ wa thibitari cia level 5, akiuga nĩ mambĩrĩirie kũgũra macini njerũ cia thibitari ici igĩrĩ. Oho thibitari ingĩ ithatũ iria ni hamwe na thibitari ya Kĩara nĩ kũrorwo werũ nĩguo kũgacĩrithia motungata na njĩra ĩgwete. The capacity may vary, but I think we are going to have an additional 350 beds. But they may be slightly lower than that, particularly Tigoni, because initially there was no provision for theatre, there was no provision for ICU and HDU, and we are providing for that, which means the bed capacity may reduce. But overall, we will have additional 300 beds now as we work on our level 5 hospitals. Arĩcereni o rĩu rĩa gũthũrima waki wa thibitari ici igĩrĩ, Nyoro nĩaugĩte kũrĩ na thĩna wa marĩhi ma NHIF marĩa augĩte nĩ maritũhĩire mũingĩ na ũndũ ũyũ nĩ wagĩrĩire nĩ kũrorwo. We as a Council of Governors have held meetings with the ministry, with the government, national government. I think the president was very clear that NHIF need to be revamped. There are issues right now, but because that is the role of the national government, we are very sure that because the president has given a decree that they will improve and revamp NHIF and make it efficient. Nĩeranĩire thibitari ciothe gũkorwo na dawa cia kũigana na nyingĩ kwambatĩria ikĩro thibitari igĩrĩ nginyagia gĩkĩro kĩa level 4. Handũ-inĩ ha Kameme TV Geto Waithĩra wa Kĩhara.